Kanjũ ya Mangabana nĩremetwo nĩ gũkirĩra wagi wa kĩgĩna kaunti-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũng'ethanĩra na COVID-19. Rĩu Mangabana maroria ministry ya kĩgĩna ĩrekererie mbeca iria ciaheanirwo nĩ bengi ya thĩ kũrĩ thirikari cia matũũra nĩguo macihũthĩre kwarĩra mĩtaratara ya kũhũrana na COVID-19. The National Bank, the World Bank previously earmarked for Kenya Devolution Program KDSP for use by the counties to continue the third wave. We want to divert the money, which was 4.6 billion, which was availed by the World Bank for Kenya Devolution Support Program for purposes of containing the COVID-19 third wave. Mwena-inĩ wa kũhinyĩrĩria mawatho ma kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, Mangabana maroria honge cia ũgitĩri cithiĩ na mbere gũtigĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ mararũmĩrĩrwo, makiuga o nĩ marĩire mĩtaratara ya kũnyihia gũtamba kwa mũrimũ ũyũ makĩria thoko-inĩ na nduka-inĩ cia matũũrainĩ matiganĩte. We will continue to follow through with the national campaign on no mask, no service, bila barakoa, hakuna huduma. Please let each and every one of us do our part and not go to places where one is likely to be exposed or expose others. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, bũrũri nĩ mwandĩkithĩtie arwaru 988 a COVID-19 thutha wa ithimi 5,318. Kũrĩ arĩa makoretwo makĩrigitwo, andũ 388 nĩ mahonete ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, gũkũ 318 makĩhonera mĩciĩ-inĩ, nao 78 makĩhonera thibitarĩ-inĩ ngũrani. We continue to thank our healthcare workers for the good work that they have carried out persistently that has enabled us to attain these results. Kwa ihinda rĩrĩ, kũrĩ na arwaru angĩ 1,557 mararigitwo COVID-19 thibitarĩ-inĩ ngũrani, gũkũ 161 marĩ ICU. Ningĩ, kũrĩ na arwaru angĩ 4,879 marahonera COVID-19 mĩciĩ-inĩ. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ andũ angĩ 14 arĩa makuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19, rĩu arĩa othe makuĩte bũrũri-inĩ kumana na mũrimũ ũyũ magĩkinya andũ 2,176. Our sincere condolences go to the families and friends of those who lost their loved ones. Thirikari nĩ ĩtĩtĩrithĩtie atĩ kũhingũrwo gwa bũrũri gũgũtwarana na ũrĩa o Mũkenya ararũmĩrĩra mawatho ma kwĩgitĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.